Nduthi imwe iri barabara ikirite igiri iriri nduka kana ikomete na cama wa gutwarithia nduthi uyo ni mutwarithia. Tucerete gerecini imwe ya nduthi mwena wa Uthiru kaunti-ini ya Kiambu gutaukirwo ni maundu maria mutwarithia wa nduthi abatie kumenya utwarithiani wa nduthi wa mwira mundu atuite itua ria gutwara nduthi bara na haha niho aingi magwagira kigerio. Service cia mbere iria ubatie gukorwo ukimiika ni wuiro, iyo niyo service ya mbere biu. Wamigura miruta nduka ubatie yani na yathie kilomita 1000 umecenjie wuiro umeite uria wa kambuni-ini riu umigurire kindu ta nyororo na nyororo icio ni ithiangaga tondu ni kuma migura ni guthie mieri 6. Nduthi kugia na murimu ri ni kuringana na uria ararutithio wira. Ta riu nduthi ya mirigo ri, nduthi ya mirigo ni koragwo igithuka muno ukiringithana na nduthi ya abiria ya kawaida. Abiria wa kawaida ni urakora aracenjia tuindo ta kawiro tu. Uthio na uthaka wa nduthi wa kinya haha wambaga guitangwo thi niguo kwenjera murimu wa muira nduthi irekererio bara. Ni uthaka wa nduthi ru ndiramerutania na uthaka wa nduthi ni giti na itaki na indo ta side cover ici nicio uthaka wa nduthi na cio ndirageria kumirutania ciothe. Riu haha ringana na customer yaku, riu taru ni customer yako muthuri uyu ni customer yako wanga no ndangioka kuoya ni mundu ungi na ngoya ni mundu ungi ni kuigua u ona rucio ndikamuture ndingimuturira rucio. Aturia nduthi ici maratariria wira uyu ndukoretwo ukimatwara wega ta hau gabere ni amu kumana na uritu wa kimuhuko atwarithia aingi ni mangathite gubacirira nduthi ciao, uritu uyu ukiongererwo ni wagi wa stock kuma nja ya bururi hamwe na igomera ria COVID-19. Utu wakwa umaga haha na tumaundu twiri tutatu uguo turi angiri natu. Ici indo imwe ni njagu muno tondu urakora thaa ici stock ya tene ni wera ikuo, hena indo imwe cithirite riu irabidi tuhuthire rimwe ni tuhuthagira hena kindu kiria twendaga muno riu urakora iria tutendete muno ni irabidi riu tucihuthire tondu imwe ni ciagite ni undu wa miaka kuhinga. Riu twina uritu muingi muno tondu customer ni morite muno ona mawira maingi tuthiaga nja riu tutirathie. Mwijo uyu wa nduthi wiguagwo ni mundu uyukitie nduthi kumihuthira kiwonjoria ona kana amwe gucihuthira gwikenia na uria watua itua ria kumihuthira kiwonjoria no nginyagia ehothe kumibacirira. Gitumi kinene kiria gitumite nduthi nyingi ciage bata bururi-ini. Riu nduthi ni uguthie ukaigua ta riu nduthi ya gia 5 ni yathukia gia tuge ni yathukia gia namba 3. Riu wakinya namba 2 ni ukamirugiria gathi namba 4 wacoka gathi namba 5. Uguo riu niguo andu marasurvive no hau gabere-ini ngirathukirie mundu ona arokaga micenjeti. Sana sana saa hii penye watu waendi kazi, kujipatia riziki yetu ni kazi ngumu, wateja ni wadogo. Sasa ile yenye tunapata ni kidogo sana. Pikipiki inakuwa na shida nyingi na hata hiyo shida kidogo lazima itahitaji itatuliwe. O tukiaragira ngano citu kiharo-ini giki atwarithia matiegite gukaya kumana na kuhinyiririo ni mawatho mamwe ma kurigiriria COVID-19. Na nasikia wanasema sheria ati ubebe mtu mmoja na ukeep 1 meter. Niambie pikipiki ni mita ngapi? Ukibeba mtu na uweke mita moja, sio mtu atakuwa ameanguka chini. Ni ngumu. Hata ukifuata vizuri kwa gari mita moja ni ngumu. Hiyo haiwezekani. Gicunjĩ kinene kia mitino ya barabara ĩrĩa yumĩria kĩgiritanĩtio na gũtwarithia nduthi itakinyanĩire ikĩro na mũhũthia ũrĩa ũraheo nduthi rĩrĩa yonania ndariri cia kũrwara. Ona mathĩna ma nduthi magĩthiragĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ, atwarithia angĩ nĩ mamũkĩtwo nĩ aruna ao na athii kumana na kũhũthĩrĩria ikĩro cia ũtheru kũrĩ mũtwarithia oro hamwe na nduthi. Na uyu ni murimu utangiturika ceceni-ini ino amu ni wigiririki wa mundu kiumbe na uria utumaga atwarithia aingi morwo ni athii. Ota uria mwiri wa mundu ubataraga gukorwo uri na ugima mwega no taguo ona nduthi cibataire gukorwo ikirorwo mahinda kwa mahinda ta gucendia wiro, kuregeria nati ona ningi kumiga iri na utheru niguo kuguciriria athii na ningi kwacirithia wira uyu. Ribotera Inooro TV kuma Uthiru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Julius Karithi wa Munene.